Mũkĩrĩega andũ a Gĩkũyũ, Ngai no athiĩte na gũtũrathima na mbere na gũtũrathima na nĩ yatuĩka maũndũ mega, na nĩ njũĩ no mũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria Kĩrĩra. Rĩu tũraragia ũhoro wa ũrĩa andũ metainwo, na no tũgũthiĩ na mbere na kwaria ũrĩa andũ metainwo. Rĩa mũico tweranire atĩ your mother-in-law nĩ nyaciara. Rĩu nake father-in-law etagwo iciciara. Iciciara ũcio nĩwe father-in-law. Na nĩ twaririe ũhoro wa in-laws na in general metagwo athoni. Mũthoniwa nĩ in-law waku na athoni nĩ a mĩthemba mĩingĩ. Rĩu ningĩ nĩ twaririe ũhoro wa cousins cia mwena wa mami nĩ wa maitũ. Rĩu handũ ha kuga cousin na Gĩthũngũ tugaga wa tata kana wa mama. Acio nĩ mwena wa maitũ. Nao a mwena wa baba etagwo mũrũ wa iya kana mwarĩ wa iya. Acio rĩu nĩo a mwena wa your father. Haya, tũthiange hau hangĩ. Kwĩ mũndũ wĩtagwo Wakĩri na nĩ kũrĩ Mũtiri. Rĩu rĩ, mũirĩtu arĩkia kũgimara kana akĩgimara, mũndũ ũrĩa wamũteithagia hĩndĩ ĩyo aragimara etagwo Wakĩri, na he karwĩmbo kainagwo. Nĩwe wamũtaraga na nĩwe wamũteithagia. Karwĩmbo kau kathiaga Wakĩri, Wakĩri thikĩrĩria ngũhe ũhoro. Na nĩ tũrĩkaine mũthenya ũmwe. Rĩu ũcio nĩ ũrĩa wateithagia mũirĩtu kũgimara etagwo Wakĩri. Nake ũrĩa wateithagia mũndũ mũrũme kana kĩmwana kũgimara, ũcio nake etagwo Mũtiri. Nĩwe wakũheaga Kĩrĩra na nĩwe wagũteithagia. Ona ũmũthĩ no kũrĩ Mũtiri ũrĩa ũgũteithagia gũthiĩ na mbere na kũmenya Kĩrĩra. Twathiĩ hau mbere harĩ ũngĩ wĩtagwo Ngabu. Ngabu nake nĩ anake arata a rika rĩmwe metanaga Ngabu. Na nĩ gũkĩrĩ ũngĩ wĩtagwo Wakinĩ. Wakinĩ nĩ mũndũ ũrĩa maruire na mũndũrũme ũcio. Yani ihĩĩ igĩrĩ ciarĩkia kũrua hĩndĩ ĩmwe cirĩtanaga Wakinĩ tondũ ciaruire ihinda rĩmwe. Thengiũ mũno, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa ũrĩa andũ metainwo. Thengiũ.